Gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa bajeti ya bũrũri kĩũragĩra moko-inĩ ma aici a mbeca cia mũingĩ kũhetũkĩra ungumania, na ũguo nĩ kuga harĩ ciringi 100 cia bũrũri, ciringi 33 nĩ ciagwo. That before government comes knocking or trying to dip fingers into citizens' pockets, it needs to ensure that it has done everything possible to seal all loopholes through which this country loses money to corruption. Mũhano ta bajeti-inĩ ĩrĩa ĩgũthomwo mweri-inĩ ũyũ ya ciringi tiririoni 6 na birioni 600, makĩria ma tiririoni 1 na birioni 200 citanyĩtwo kũiywo nĩ aungumania. To be respected as Kenyans, we need to be respected because the government is run by our monies as Kenyans. We pay taxes in this country and we expect that the taxes should be able to work for us. Ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa yahũranĩtie mũingĩ ĩtanyĩtwo kuongerera ciringi birioni 289 cia magoti igũrũ rĩa marĩa makoretwo makĩrĩhwo bũrũri-inĩ, na mbeca ici nĩ kuota ya iria ciũraga na aungumania. Ũguo thirikari ĩngĩhukia ungumania ĩngĩona mbeca ici maita mana ĩtekuongerera mũndũ ona ũmwe igoti. That the sentence that it will be passed whether you like it or not is a very unfortunate statement in Kenya today. So the Constitution exists to protect us and to protect public resources that are meant to help everybody. Ikundĩ ici no cirarakĩtwo nĩ ndereti ya watho ya mũmbunge wa mbere ya rũgongo Joyfrey Kariũki, ĩrĩa yendekithĩtie watho wa mwaka wa 2003 wa kũhũrana na ungumania ũcenjio. Provisions of Section 45 have been instrumental in successful prosecution of several individuals involved in corruption. Kariũki arendekithia atĩ obitha o wothe wa thirikari waga kũrũmĩrĩra watho wa thũgũrĩ hĩndĩ ya kũheana kandarathi ndakoragio kĩũria kĩa wĩkinaĩ, na ona ũrĩa wahũthĩra mbeca cia mũingĩ kũrĩha tabarĩra itahetũkĩtio onake ndakoyagĩrwo makinya. In fact, procurement-related graft cases have been among the most litigated provisions in anti-corruption offences. As such, any attempt to tamper with or weaken these provisions will lead to the inevitable fatality of a sector and the war on graft. The least we can put up with is the pilferage of public funds. If we don't speak up now against this and any other attempts to weaken our laws, things will only get worse. We invite Parliament through the relative committee, that's the Justice and the Legal Affairs Committee, and through the plenary to do the honorable thing which is for this country and resoundingly reject the bill. Mũmbunge ũcio wa rita rĩa mbere bunge ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA augĩte mahĩtia maya merĩ ma kĩmbeca mangiumĩra mabatie kũmũrĩkwo nĩ arũgamĩrĩri a honge cia thirikari no ti honge cia kũhũrana na ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.